Wa mbere nĩ obitha wa borithi wa rũhonge rwa ũgitĩri wa president ũrĩa kũrerĩkana arerathĩire kambĩ-inĩ ya GSU ya Juja. O ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ kumbũkĩte atĩ obitha Samuel Ngatia arerathire mũtwe na mũcinga mũthemba wa pistol. Mũcinga ũcio na rithathi kenda nĩ imwe cia iria obitha wa DCIO wa Juja augĩte cikũhũthĩka ũthuthuria-inĩ. Mwĩrĩ wa Ndegwa ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU. Mwena wa Mombasa Nyali, obitha wa borithi Dennis Kamau Ndung'u nĩerutĩte muoyo na njĩra ya kwĩratha arĩ gwake nyũmba mathaa-inĩ matoĩkaine. Maabitha arĩa marathũrimire na gwĩkĩra mũkonde gĩko kĩu maugĩte kũronekana arerathire mũtwe mwena ũmwe na rithathi ĩraumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũcio na rithathi 12 o ũndũ ũmwe na thimũ iria cikũhũthĩka ũthuthuria-inĩ gũkũ mwĩrĩ wake ũkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Padia. O gũkũ Mombasa, obithaa ũngĩ wa ceceni ya Kiembeni David Koech nĩerutĩte muoyo na njĩra ya kwĩratha gĩthũri. Maabitha a ũthuthuria arĩa marekinyirie harĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkĩire maugĩte Koech ararĩ wĩra hamwe na maabitha angĩ no arehitha na kwĩruta muoyo gũkĩrĩkana gũtirĩ ũraiguire mũrurumo wa rithathi ĩyo. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ mwĩrĩ wake ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Coast General kũu Mombasa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.